Rĩu Akenya na macambĩki na mũno makĩria a tabarĩra ya Arahuka na mũno makĩria the segment ya magathĩti nĩ matigirwo megeire ona nginya mekeneire mũno nĩ gĩko Gatonye akorirwo agĩka thutha wa gũkora mũrata wake who was also his former colleague for so many years Muthee Ngeina ũrĩa rĩu akĩũĩkaine mũno ta Bishop Ben andĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ĩmwe ũmwe wa ahunjia atĩ arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra na kũhũranĩra mĩhothi na mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ in a title that read Pastors in Visions Fight for Tithes, Branches and Land. Na among the listed pastors and bishops, Bishop Ben Kiengei aumaho ũndũ ũritũhĩire Gatonye wa Mbũgua mũno amu nĩ aremirwo gũthoma rũgano rũu na gũkorwo agĩthathaũra akiuga nĩ arĩ na mũrata wake wa gwetwo na ndangĩkĩhota kũmwanĩka ũndũ ũgĩtigĩrĩra macambĩki mekeneire mũno na ona thutha ũcio acoka kwa Rũkonĩa mũthoni wa Kĩrubana Chef Gathemba ona magĩkena mũno na kũgega mũno nĩ kuona the kind of dilemma Gatonye was in na ũrĩa akorirwo akĩhandle situation ĩyo no aingĩ oho magĩkĩgega nĩ kuona Bishop Ben anĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya kĩbũrũri atĩ nĩ ũmwe wa ahunjia marahũranĩra mĩgũnda na mĩhothi na matongoretio nĩ tamaa ya mbeca warĩguo Gatonye akorirwo akĩheana ndeto ĩno na ũrĩa ĩcokire kuga na thutha ũcio ũrĩa a mũthoni wa Kĩrumba macoka kũmwarũka ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa pastors ũrĩa makoretwo makĩhũranĩra mĩhothi na mbara ũrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩha nĩ ũndũ wa mapastors na ahunjia gũkorwo makĩrũĩra mĩgũnda na nĩ mĩgũnda ya kanitha maũndũ maya mothe nĩ maraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ngathĩti ĩno ĩgatũcokia Bible-inĩ hĩndĩ ya Judas Iscariot Judas nĩwe warĩ treasurer wa ministry ya Jesu no Judas kũratuĩka nĩ aiyaga mbeca cia mũhothi na atĩ Judas arĩ mũkoroku mũno atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa Mary Mũbethania ahakire Jesu maguta ma goro Judas nĩ atetete na kũiga maũndũ maya nĩ ma ũitangi wa mbeca tondũ atĩ maguta macio nĩ mangĩendetio nĩgetha mbeca icio ithiĩ gũteithĩrĩria athĩni Judas oro ũcio nĩ acokire gũkunyanĩra Jesu nĩ ũndũ wa thendi 30 gũkũ bũrũri-inĩ ngathĩti ĩno rĩga kwĩna maũndũ ta maya maroneka mbara na ngucanĩrio cia indo na mĩhothi ici nĩ mbara ithiĩte na mbere na kwĩhana ngathĩti ĩno ĩkagweta pastors arĩa mena mathĩna ta maya ĩkagweta James Maina Ng'ang'a wa Neno ĩkagweta Ben Kiengei ĩkagweta Pius Mũirũ na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ macio mothe na tondũ nĩ agweta pastors amwe aratakwa gũkinyia ũhoro ũcio wothe hau ũcio nĩ ũkũritũha gũtarĩria aya tũgĩthiĩ mohoro-inĩ ndokerio nĩ magathĩti hala macio nĩ manjũrire mũthĩ ndiuma na wona maigua nĩ gũthikĩrĩria Gatonye mũno Gatonye camaga na nyama Gatonye gũtwara magathĩti wega tũthomera maũndũ maingĩ ndona mau na ndakwĩra rĩ mau nĩ wene agarũrire magathĩti ũgakũrora mau mangĩ tũthomera ũhoro wa at the church was pastors in vicious fight for tithe, branches and land. Tashokera rege. Title ni church was. Ni gatheti reko. Ni gatheti ya Daily Nation. Church was. Yes. Pastors in vicious fight for tithe, branches and land. Kai. Kone kugatana gekoyo. Ati kanitha-inĩ kũihũire mbara mapasta makĩrũĩra taithi kũhingũra honge nyingĩ ũrĩa kũngĩhoteka na mĩgũnda twĩnake nĩguo tũtirĩ akenu tondũ rĩu athomire onga tũthomera arĩa marerwo mena ngũri ici wanyome njangũri oka athoma Bishop Ben Kiengei Pius Mũirũ Andrew Mlewa Mkale Pastor James Wanjohi asoka turende gũtũhe ndeto icio Kai ndina igua atĩ nĩ arata ndegũtũhe ndeto icio tũtirĩ akenu akũnyua cai wa arata atĩ otakĩrĩ cai takĩrwo kwandĩkĩte ĩno ngathĩti akĩrĩ ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ thaa ici rĩ ĩkĩrĩ page Tuesday May 12 2026 page 10 ikaiga atĩa ikauga atĩrĩrĩ Ekauga church was pastors in vicious fight for tithe, branches and land. Pastors that are accused Bishop Ben Kiengei, Pastor Pius Mũirũ na in a separate scenario na ũndũ ũngĩ ũratigĩre a Kenya o rĩngĩ mekenĩra megegeire mũno nĩ ũrĩa kũrahanĩkĩire Karangũ wa Mũraya nĩ arekorire akĩatakwo live na agĩconorithio na gũkĩrĩrwo live ni former DP na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũrĩa nĩaramũkĩrĩire na gũkorwo akĩmũkũmithia nĩ prophecy ĩrĩa akorirwo akĩgeria kũheana igũrũ rĩgiĩ President William Ruto atĩ nĩaronio nĩ roho nĩegwathana term ĩngĩ na rĩrĩa Gachagua arakĩgeire kanya ga gũcemania na Karangũ na gũkĩmwĩra ciugo iria arakĩonekana nĩ arendete kũmwĩra mũno
He did not waste the opportunity. Nyarakorwo agithomera Karangu live mbere ya muingi, mbere ya kanitha wothe wa Reverend Maina wa OTC when he was being ordained as a bishop. Na akimwira live aria marathaga ni moikaine ni andu ta Maina wa OTC aria marathaga na gukahinga no ti Karangu, na agikimwira hindi ingi ndakanagerie kuratha urathi wa maheni wale gukurahanikire. Pia iko manabii ya uongo, si ndio? Juzi nimeona Wakorintho wameenda pale, mnabii ya uongo ametokea pale, anasema ati Mungu amemwambia ati Kasoko atakuwa tu tamu. Kwa jina ya Yesu manabii ya uongo washi. Na Biblia imeandika vizuri kutakuwa na manabii ya uongo. Wale manabii ya ukweli wanajulikana, manabii ya uongo wanajulikana. Kwa hivyo tutaendelea kuwa na hawa, tutaendelea kuwa na manabii ya ukweli na wale ya uongo. Na seneta wa Murang'a onake ategutigona na thutha icio aricio ciugo arakorirwo akierekeria Karangu. Na Karangu rĩrĩa mũrĩona na mũndũ ũcio tondũ nĩ mũrata waku ũrĩkĩmũria ũmũrie tondũ nĩ waugire ciana ithiĩ thukuru na itena mbeca rĩ na nĩ ciaingatirwo rĩ ũmũrie na gĩtĩo Karangu ũmũrie ciana ciĩ mũciĩ igwĩkwo atĩa. Mwisho tumekuwa na expose again on Citizen vile ambavyo wananchi wale walio na mapato ya chini wanakuwa overcharged na SHA kwa sababu ile means testing instrument inawaonyesha wakiwa watu wa viwango vya juu na ilhali mapato yao ni kidogo. So some citizens are paying as much as 10% of their income in spite of the fact that the law provides that you should pay 2.75%. Karangu kiuria kiuona kiothiu ni giomurie atwire ni atia kurathi. Na mwisho niseme hivi, sisi kiongozi wetu ni Rigiji na hakuna kitu kingine tunajua, na mahali atatuambia tupitie tutapitia hapo, and we have no apologies to make for having been born Kikuyu. Sisi hatuna mtu ambaye tutamwambia pole kwa sababu tulizaliwa wa Kikuyu, na we will protect Rigiji. Na ndugakiriganirwo gusubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.